Gĩikaro-inĩ na MC wa gĩcigo gĩkĩ Stephen Kudate arĩa mahutĩtio nĩ maugĩte rĩu arugamĩrĩri a mũgũnda ũyũ marenderia andũ matarĩ amemba a thothaiti ĩno mũgũnda, ũndũ ũrĩa ũrehete gĩthagathago amemba aya makĩregana naguo. Omba serikali watupatie huduma ya bure, surveyors wakuje wa serikali free of charge na wananchi wote wapate kukatiwa bila kulipa. Njira ore nĩ mutumia wa ndigwa na ciana 6 nĩugĩte mũgũnda wake wa eka 60 rĩu waiganĩire mĩhuko ya tũrĩa nĩme. Mwĩhoko wake nĩ kũrĩ ministry ya mũgũnda kuna igeria rĩakĩrĩa gũkinyĩra mũgũnda ũyũ nĩ rĩringĩte ihiga. Ingine nilipofuata niliambiwa wa title haiko, kwa hivyo hata sasa sina title na sina makazi kwa sababu mahali nilikuwa nimepanda ndizi nimepeanwa, kaburi la mzee pia limepeanwa. Kwa hivyo niko hali ambaye sijui kama nina nyumba ama shamba. MCA Stephen Kudate ariwa kioria CID na ministry ya mũgũnda ikĩmĩtũki kũhorohia ũrugari ũrĩa ũrĩho kuna ĩno nĩ bara ĩrathegea. Wamelifunga lile shamba, wameshafunga na waya na wanatutishia maisha pia, kwa sababu wanatasema tukikaribia hapo basi itakuwa tutauawa basi. No mũikarĩgĩte wa thothaiti ĩno Joseph Kasare nĩareganĩte na mĩario ya Kudate akiuga nĩ arahenia mũingĩ amwona ake nĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte na maeka ma mũgũnda ũyũ. Bado baba yake aliyechukua hiyo shamba bado ni member ya Marosa Group na bado yeye MCA na ndugu zake wote na hiyo familia bado ni members wa Group na wote tunataka kuwatoa kama wataenda kukaa kwa hiyo shamba ama waje hii shamba tuweze kugawa shamba kwa pamoja. Kwa hivyo ile mtu alikosea, kama alikuwa mtu ya ukweli na kiongozi ya haki, angerudisha hiyo parcel number 12 ambayo kuna 2,086 sababu amenyanyasa hiyo watu 6,000. Kũrũmĩrĩra gĩthagathago gĩkĩ nyũmba ĩmwe nĩ icinĩtwo na rĩu aikari maraikara naho ya gũtharĩkĩrwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndong'o.